Njĩtagwo Ngaruiya Junior, the king of Kĩgoco. Ngaruiya Junior nĩ mũini, na to mũini, Ngaruiya Junior nĩ mũtongoria thĩinĩ wa itũra rĩa kũndũ gwĩtagwo Subukia, kũrĩa Ngaruiya 2027 ndĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno nĩ tũkoya gĩtĩ gĩa Thubukia ta mũmbunge wa Thubukia. But mũthenya wa ũmũthĩ macio timo makĩndehe, ndoka nĩgetha njokerie andũ ngatho, arata akwa, mafans makwa, aini wenzangu, arĩa othe mwetĩkĩrire mũthenya wa mweri 30, Sunday ĩno ĩrĩga kũrĩa The Mark Hotel, nĩkuo twarĩ, nĩkuo ndarugũragia rwĩmbo rũrũ rwakwa rwerũ mũthenya wa Sunday, kũrĩa ndetanĩte dinner, na mũgĩũka na kĩo kĩnene mũno, mũgĩũka na wendo mũnene mũno, mũgĩũka mwĩrutĩire na njĩra nene mũno, nĩ ndamũcokeria ngatho nyingĩ mũno mũno mũno. Mafans makwa arĩa manyendete mũno, arata akwa arĩa manyendete mũno, aini arĩa manyendete mũno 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 mũno, ona ngĩrĩhagia ciringi 5,000, thank you nĩ gũka. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke mwega. Nĩ ndĩmwendete mũno na mũrĩ andũ a magegania ngoro-inĩ yakwa. Thank you na njĩra nene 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 mũno. Number two, no ngwendaga gũtheria maũndũ merĩ kana matatũ megiĩ mũthenya ũcio. Mũthenya wa Sunday nĩ twarĩ na igongona inene kũrĩa The Mark Hotel na gũgĩũkwo mũno na arata akwa magĩũka na andũ aingĩ mũno magĩũka. Rĩrĩa andũ mambĩrĩirie gũkinya kuma thaa 1 cia hwainĩ, thaa 2, thaa 3 andũ no matonyaga, andũ kũringana na kũrĩa mekumĩte, kũrĩ maumĩte kũrĩa Mũrang'a kwa Ngũgĩ wa Karanja, kũrĩ andũ maumĩte makanitha mao mũthenya wa Sunday, na othe mũndũ auma kũrĩa arauma, aumaga okĩte kwĩ Ngaruiya nĩ ũndũ wa kũnyenda. Magĩgĩkinya kuma thaa 1, thaa 2, thaa 3 na gĩkeno kĩnene mũno. Makinya makahorera, magakena, makageithania. After that tũkĩambia igongona around kĩndũ thaa 4 cia ũtukũ nĩho twambĩrĩirie, na nĩho twaugire rĩu no kũrĩo. Na before kũrĩtwo, mũtungatĩri ũgwĩtwo Wangũnjiri akĩhoithia, mũndũ ũgwĩtwo Gacara akĩinithia worship mena mũhũri wake wa keyboard makenete mũno. Mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Wangũnjiri akĩhoya, akĩhoera, akĩhoera rwĩmbo rũu rwerũ ndarugũragia mũthenya wa Sunday. Mathaa-inĩ ma thaa 3, thaa 3 hau ũguo, thaa 4 nĩguo wĩra ũcio ũrarutĩka. Gũgĩkinya thaa 4 na kĩndũ ndagĩka 15 na ndagĩka 20 nĩho twaugire andũ marĩe, na andũ magĩkĩrĩa wega mũno, na andũ makiuga irio nĩ njega na irio ciĩna cama, mũkimo, mboga, nyama, ngũkũ, kwarĩ na thota, kwarĩ na maĩ, vitu mingi ilikuwa na watu wakakula wakakula na magĩkena mũno mũno mũno. Na tũgĩtigĩrĩra nĩ gĩkeno gitũ nĩ kĩingĩ na twĩ sawa. Twarĩkia around kĩndũ thaa 6, thaa 7 nĩguo andũ tweranire nĩ twarĩkia rĩu andũ magĩkĩinũke. Na andũ kũinũka kwao makĩinũka wega mũno magĩthiĩ mũciĩ. Na andũ rũcinĩ everybody nĩ gĩkeno, na tondũ mũrata wakwa wĩtagwo Maathai mheshimiwa nĩ akuithĩtie mamu wao, so rũcinĩ niĩ na mũndũ ũgwĩtwo Karangũ na andũ aigana ũna twokĩrire tũthiĩte mathiko kũndũ gwĩtagwo Narok na ndereba wakwa tũgĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Narok. Andũ no ega na andũ nĩ akenu na andũ nĩ maracokia ngatho na kuga igongona nĩ rĩega na arĩa matokaga makahũrĩra thimũ kũnjĩra ĩ ndinahota, he kanyamũ ngũgũikĩria, so twarĩ o akenu. No ciakinya mathaa ma thaa 8, 9 nĩho waigua mũndũ kũndũ kũna Ngaruiya ndĩrarĩo nĩ nda, kũndũ kũna Ngaruiya ndĩna gathĩna, Ngaruiya hana, Ngaruiya ndariĩ. Gũkũ twarĩ mũndũ ũgwĩtwo Karangũ akĩnjĩra nani ndoka ngĩrũgamaga barabara ndĩna mathĩna makwa ma nda. Ndĩrarĩo nĩ nda, ndakunywo nĩ nda, ndoka ngĩtonyaga cioro nĩ ũndũ wa kĩũndũ kĩu gĩa ndiũĩ ngũgĩta atĩa no nĩkĩo kũringana na ũrĩa we wakĩnyita. Ngĩra Karangũ nĩ ũkũigua wega na nĩ ũgũkorwo wĩ sawa. Ndereba wakwa akĩnyitĩka na twakinya wega thĩinĩ wa kĩharo thĩinĩ wa mathiko-inĩ na apaki ngari wega mũno na ndehera thimũ nĩgetha oe ka video ndaheo kwaria. No ndereba ehera harĩa athire agĩthiĩ na akĩgwa. Agwa ndereba akĩanjia kũinaina, akĩanjia kũhana tarĩ thari araikia. Ngĩtwo na ihenya ngĩrwo ũka. Ndereba arĩ nyagũire harĩa ngĩona hombĩrĩirwo burabura. Twarĩ na mũndũ wĩtagwo Wambũi wa Njora na Pastor Kim Kim. Pastor Kim Kim akĩnjĩra sir, this is a serious now. Mũndũ ũyũ rĩ, reke tũmũtware thibitarĩ. Kũrĩa tũrĩ twĩ kũu thĩiniĩ, thibitarĩ kuoneka nĩ thĩna. Tukampeleka hosi haraka sana. O agĩkagia tarĩ thari, o agĩkaga maũndũ merĩ matatũ mana kũu ũguo. Ithuĩ rĩ, thibitarĩ kũ? Tũkĩmũtwara gathibitarĩ kau. O aya angĩ no marauga atĩrĩrĩ, nĩ ndĩraharwo, nda yakwa ĩna thĩna. So niĩ ndiratĩkĩra na kũrĩa is a serious kana kwĩna ũndũ. No rĩu ũyũ rĩ, ũyũ ũraringĩka rĩu nĩ ndatuĩka serious nake. Nikamchukua hosi, akĩheo ndawa agĩthondekwo kũrĩa Narok kũndũ thĩiniĩ mũno. Twarĩkia Narok agĩũka akomete gĩtĩ gĩa thutha ona mathiko tũtiarekire mathire. Tukakuja Rwaka. Tuoka Rwaka tũgĩkora nake Karangũ rĩ, nĩkuo arathondekerwo. Mwanake agĩthondekwo. Mwanake athondekwo tũkĩmũinũkia. Tũkĩmũinũkia rĩ, nĩguo arĩa angĩ nao makomete thibitarĩ. Eh, mũndũ ũgwĩtwo Koisan e kũndũ kũna, mũndũ ũgwĩtwo Ruth wa Mamu e kũndũ kũna, mũndũ ũgwĩtwo Ann wa Lawrence atinda thibitarĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo etagwo hawa watu wengine ambao ni wa contact nao rĩ, me thibitarĩ kũndũ kũna, nĩkuo nao magucanirie nĩkuo marĩ. Nĩho ndamenyire now is a serious. Ngĩenda kũria the Mark Hotel nĩkĩ kĩna thĩna. Mark Hotel kaĩ kũrathire atĩa? Everybody ana complain. Everybody ana complain. Everybody ana complain. Ngĩoya thimũ yakwa ngĩandĩkĩra mwene Mark Hotel, mwene Mark Hotel is urgent. Hũrĩra. Hũrĩra tu tondũ ndamũrire ndaroya ngĩmwĩra nao is urgent hũrĩra tu please. Ndahũrĩire akĩnjũria what is urgent. Ngĩkĩmwandĩkĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ageni akwa arĩa marokĩte gwaku mũkawa hwaĩ-rĩ, kana ageni arĩa ndĩrarehete mũkawa rĩ, othe hakuhĩ othe nĩ maraharwo, hakuhĩ othe maraturwo nĩ nda, hakuhĩ othe me thibitarĩ, please call me. Ndakĩhũrĩire even the Mark Hotel gũtirĩ mũndũ wahũrĩire. Tũgĩkĩambia gũgĩteng'erania na arwaru kũmenya ũyũ ekũna, ũyũ ekũna, ũyũ ekũna. Thutha wa ndagĩka cigana ũna mũtumia akĩnjĩra nake mwana wakwa nĩ gũtahĩka aratahĩka. No othe, othe mũrimũ warĩ ũmwe, gũtahĩka, kũharwo, kũrĩo nĩ nda, kĩũndũ kĩu gĩa kũrĩo nĩ mũtwe, mwĩrĩ kwaga hinya. Ũguo noguo nake mwana wakwa ahanire. Ngĩra nyina ĩka na ihenya, oya mwana ũcio mũtware thibitarĩ. Akĩmũguthũkia kũndũ gwĩtagwo referral kũrĩa KU. Agĩkoma kũu, agĩthondekerwo kũu, o arĩa angĩ magĩthondekagwo. Ngĩamba kũrĩkania na ndereba, tondũ ndĩna ndereba ũyũ, na andũ megwĩtwo Karangũ nao tondũ twĩnao haha. Ndereba rĩu twamũiga tondũ akiuma ngari-inĩ yakwa rĩ, nao nĩ nguthũke thibitarĩ kũrĩa mwana wakwa arĩ na kuo ndore. Ngĩkora mwana akomete hau, nĩ arutwo thakame, no gũtahĩka kũu, no kũharwo araharwo. To me, pressure ĩkĩnyambĩria hau, ka pressure gakĩanjia kũngũtha. Nĩ agĩthondekirwo na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, mwana akĩrĩ mũhonu na mwana nĩ mwega, na nĩ ũndũ wa tha cia Ngai, aingĩ ao nĩ makĩhonete na makauma thibitarĩ. But kũrĩ o ndereba still twamũinũkia nĩ acokire agĩcokio thibitarĩ harĩa St Mary's haha Kiambu, no ho arĩ even nginya thaa ici e thibitarĩ, e thibitarĩ. Nĩkĩo ngĩte ciũria nyingĩ mũno kũrĩ mũkawa wa Mark Hotel. Kuma Sunday ndamera arata akwa na aini arata akwa nĩ arwaru, arĩa mokĩte mũkawa-inĩ, arĩa marĩire mũkawa-inĩ nĩ arwaru, gũtirĩ ikinya ona rĩmwe The Mark Hotel yoete, gũtirĩ mũgambo ona ũmwe The Mark Hotel muoete. Nĩkĩo ũmũthĩ ndetĩkĩra kumĩra, wa mbere njĩre arata akwa pole sana, pole sana, pole sana arata akwa, aini wenzangu pole sana, ndĩ haha nĩ ũndũ wanyu, ndĩ haha twethe kĩhoto kĩanyu, na ndĩ haha still Njethe kĩhoto gĩakwa kũrĩ mũkawa wĩtagwo Mark Hotel. The Mark Hotel nĩ ndamwĩrire arata akwa mena thĩna. The Mark Hotel nĩ ndamwĩrire aini wenzangu nĩ arwaru. The Mark Hotel nĩ ndamwĩrire kĩrĩa arata akwa maragerera kuma mũthenya wa Sunday nginya ũmũthĩ mũtirĩ mwaria. Kuma mũthenya wa Sunday gũtirĩ mũgambo ona ũmwe, mũtiatekire serious aini akwa, mũtiatekire serious arata akwa, na mũtiatekire serious even atongoria arĩa mokĩte. Kĩũria gĩakwa The Mark Hotel, why? Why? Andũ makomete thibitarĩ, ĩ andũ marwarĩte, mĩĩrĩ yao nĩ thĩna. Ngakĩmũria atĩrĩ, The Mark Hotel, korwo nĩ gũkuo gwakuirwo rĩ, no gũkira mũngĩkirĩte? The Mark Hotel, korwo tũraria ũhoro wa gĩkuũ rĩ, even today no gũkira mũngĩkirĩte? Mũtingĩraria. Nĩkĩ gĩtũmĩte mwage kwaria? Nĩkĩ gĩtũmĩte mwage gũ take this serious? Rĩrĩa arata akwa marwarĩte, rĩrĩa arata akwa even today amwe ao maraikara hakuhĩ na kĩoro, tũtoĩ nĩkĩ kĩarĩ na thĩna. Okay, mũthenya ũyũ ũngĩ the Monday nĩ ndahũrĩire andũ a county a health na ngĩma request mathiĩ The Mark Hotel matuĩrie nĩkĩ. The county government ndamoria maranjĩra still no ũthuthuria mareka, no ũthuthuria mareka. Kuma ndoya ikinya rĩa kũmera thiĩi The Mark Hotel mũnjũrĩrie ta andũ a county a health, tondũ Mark Hotel ĩ thĩinĩ wa Ruiru na ĩ thĩinĩ wa Kiambu county, nĩkĩ kĩũru? No njetereire nginya rĩu county government mũnjokerie nĩkĩ kĩarĩ na thĩna. To me ndoria Mark Hotel arĩa ndĩrakĩũria kũu thĩiniĩ but not the official kuma kũrĩ kũrĩ mũkawa, marauga mũkawa ũrauga andũ arĩa mokĩte thĩinĩ wa dinner yakwa kana igongona rĩakwa marĩte kũndũ kũngĩ, koguo atĩ matiarire The Mark Hotel. Ngoria Mark Hotel ndirarega, andũ aya othe mokĩte mũkawa rĩ, twakiumĩte kũndũ kũmwe ithuothe? Tũtiumĩte kũndũ kũmwe, amwe maumĩte kanitha-inĩ, angĩ maumĩte igongona rĩa Ngũgĩ wa Karanja kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mũrang'a, na Ngũgĩ wa Karanja nginya maĩ ndaheanire, Ngũgĩ wa Karanja nginya irio ndaheanire, rĩarĩ event rĩa kĩharo. Andũ maumaga kanitha-inĩ mokĩte event-inĩ gwakwa, makinyaga thaa 1, thaa 2, thaa 3, gũtirĩ mũndũ aumaga na harĩa na harĩa ũrĩa ũngĩ aumire. The Mark Hotel, mwana wakwa atindire kuo, enda angalie CCTV, kuma thaa 8 mwana wakwa atindire kũu, ndarĩ kũndũ kũngĩ, atĩ nĩ kũndũ kũngĩ akĩrĩ. Akĩamba akĩrĩa mũthenya, agĩcoka akĩrĩa supper ĩyo dinner hwainĩ e kũu. Angalia CCTV yenu, gũtirĩ andũ maumĩte marĩte na kũu, andũ othe marĩrĩire The Mark Hotel. Na nĩkĩo ndĩna kĩũria kũrĩ inyuĩ mũkawa, thĩinĩ wa arata akwa kũringana na ciugo cianyu atĩ maumĩte na kũu marĩte irio cianyu ciarĩ njega, ndirakĩrega na ndirakarania na inyuĩ, irio cianyu ciakĩrĩ njega. No ngoria atĩrĩrĩ mũkawa wa The Mark Hotel, acio mũrauga marĩte irio icio me kũu mũkawa-inĩ rĩ, no korwo ciamathũkĩire o, well and good, na nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. No ici ciokire thĩinĩ wa event-inĩ yakwa kuma kũrĩ chef, niĩ hau nĩho ndĩ. Angĩkorwo icio cina kũu chef arugĩte na kũu nĩ njega, ndirĩ na thĩna. Ici ciokire kuma kwĩ chef gũka thĩinĩ wa dinner-inĩ yakwa kana thĩinĩ kũrĩ thĩinĩ wa andũ akwa na ageni akwa rĩ, hau nĩho ndĩ. One The Mark Hotel nĩ ndĩrecirĩrĩria arĩa marĩire mboga na arĩa marĩire mũcere wako sawa, no arĩa mahutirie nyama na arĩa mahutirie kĩndũ gĩtagwo ngũkũ nĩo mara complain. Nĩ kuga either nyama yanyu yarĩ na thĩna, either ngũkũ yanyu yaikarĩte fridge mũno, either irio cianyu ciarĩ na kaũndũ. Two, The Mark Hotel, angĩkorwo igongona rĩrĩ ti kĩũteti ndahũragwo rĩ, angĩkorwo ti kĩũteti, oh iko na huyo jamaa, angĩkorwo angĩkorwo thĩinĩ wa igongona rĩrĩ ti kĩũteti ndahũragwo rĩ, Angĩkorwo irio ti kĩndũ ciekĩrirwo rĩ, The Mark Hotel nĩ mũbatiĩ gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩarĩ thĩna, thĩna warĩ ha? Because now nĩ thikũ 3 mũtiarĩtie, 3 days mũtirĩ mũraria, mũtirĩ mũraria, mũtirĩ mũraria ona ĩnĩ. Yani mũtĩkĩte kaũndũ gaka nĩ kahũthũ. Ngoria korwo andũ atakwa nĩ gũkua marakuire rĩ, tũngĩraria ũũ? Korwo andũ akwa, andũ a contact nĩ gũthiĩ mathiĩte rĩ, korwo aini nĩ kũhurũka mahurũkĩte rĩ, andũ makĩria ma 60, 70 rĩ, nao ndĩna list thĩinĩ wa thimũ-inĩ ĩno ya andũ 30 arĩa mathiĩte thibitarĩ, arĩa mathimĩtwo, amwe ao makomete, even nginya pastor ũngĩ warĩ hau na twana twake onake. Andũ 30 mathiĩte thibitarĩ, mũndũ gwake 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 rĩ, no kakara tũragĩthaka hau jamani, no siasa tũragĩkĩra hau. The Mark Hotel, listen well and very carefully, na mũthikĩrĩrie wega mũno. The Mark Hotel, I want to give you 24 hours. The Mark Hotel, I want to give you 24 hours mũkorwo mũtũrutĩire the report ya nĩkĩ kĩahanĩkire kũrĩ arata akwa, nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, na arata akwa marĩ irio rĩ, arata akwa marĩ irio rĩ, thĩna warĩ kĩ? Tondũ niĩ nĩ ndamũrĩhĩte The Mark Hotel, nĩ ndamũrĩhire The Mark Hotel. Niĩ arata akwa ndameta, ndametĩte moke marĩe na manyue ndĩna ũma, na ngĩrĩha irio icio na ngĩmũrĩha atĩ kĩrĩa mũra deliver kũrĩ arata akwa nĩ kĩndũ kĩega na nĩ kĩndũ gĩtheru na nĩ irio njega. So The Mark Hotel, ti kũmũ request, no, by the way, ti kũmũ request. Ah, ah. Ndĩrenda kĩhoto kĩa arata akwa, ndĩrenda kĩhoto gĩakwa, ndĩrenda kĩhoto kĩa arĩa mokire thĩinĩ wa igongona rĩu, kĩhoto kĩao. Marĩ irio rĩ, nĩkĩ ciarĩ? Marĩ irio rĩ, thĩna warĩ kĩ? The Mark Hotel, ndĩnyiĩtie mũndũ itarĩ na haro. I give you only 24 hours, Mark Hotel, mũkorwo mũcoketie. Kwaga ũguo nĩ kũrĩ watho, kwaga ũguo nĩ tũgwetha kĩhoto gitũ, kwaga ũguo arata akwa nĩ ngũhota kũmethera kĩhoto kĩao, mamenye kĩhoto kĩao, mamenye marĩa nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, nĩ mũndũ wekĩrire irio icio thumu kana nĩ nyama cianyu na irio cianyu ciarĩ na thĩna. The Mark Hotel, God bless you. Hihi Ngaruiyo, no twende kũmenya so far nĩ ũribotĩte ũndũ ũyũ gwĩ thigari? Yes, of course. Already nĩ ripotĩte kũrĩ county government, already nĩ ripotĩte kũrĩ national government thĩinĩ wa rũhonge rwa health, na already nĩ ripotete kũrĩ borithi, na nĩ ũthuthuria wao mareka. So no njũrie arata akwa meterere tu o hanini, ũthuthuria wa borithi wĩkwo na ũthuthuria wa health matũhe ũthuthuria wao. Kuma meka ũthuthuria ũcio rĩ, nĩkĩ monete? Andũ health nĩ mokire kuo mũthenya wa Tuesday. Hihi gwĩ kaũndũ monete, kwĩ kana kwĩna information o yothe magũkinyĩirie? Twaria na andũ a health a Kiambu County, still njeteire anja yao. Nĩ mathire kũu mũthenya wa Monday na matirĩ maracokia riboti yao, so either tũkũmĩtagĩra ũmũthĩ kana rũciũ nĩgetha matwĩre meka ũthuthuria wao as a county government nĩkĩ monete. So still no twetereire kũrĩ county government na wĩra mwega mũrutĩte gũthiĩ The Mark gũtigĩrĩra nĩ mweka ũthuthuria wanyu. God bless you na Ngai amũrathime andũ a county government ya Kiambu. Maybe gwa kahinda gaka nĩ andũ igana maybe makomete thibitarĩ bado? Twĩna andũ 30, twĩna andũ 30 arĩa mathiĩte thibitarĩ na magathondekwo. Amwe ao makomete kuo na magacoka makaheo rũtha. Mũndũ ũrĩa ũtigarĩte nĩ ũmwe tu, kanda ĩtagwo Don, ĩ kũrĩa St Mary's, kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Kiambu Road. Ũcio no ũtigarĩte thibitarĩ, akomete thibitarĩ, no aya angĩ nĩ mathondeketwo. Na makauma na njokerie mathibitarĩ macio ngatho nĩ kũgeria kũhonokia na nĩ gũtũteithia gũtũhonokeria mĩoyo ya arata acio akwa. Ngaroria kũrĩ andũ maroria nĩkĩ gĩatũmire we ndũkarĩe irio andũ aya angĩ makĩrĩa? Ndakinya The Mark Hotel nĩ ũndũ wa pressure cia igongona, njikarĩte harĩa thĩ, mũndũ ũgwĩtwo Lois Kim akĩnjĩra, "Mwanake, tiga pressure, igongona nĩ rĩgũkwo." Akĩnjũria kana nĩ ũrĩka kũrĩa, ngĩmwĩra niĩ ndirĩte. So ndambithie njĩtie kanyama Martin etagia hau, Martin wa Janet, he kanyama endete mũno hau The Mark. Ngiuga he kanyama ta karĩa Martin arĩaga. Ngĩreherwo kanyama kau, ngĩgatambura hau, Lois Kim nake akĩrũma o hau na andũ angĩ arĩ nao hau. So nĩgetha igongona rĩkinye kĩndũ thaa 4, by thaa 2, thaa 1 hau ũguo, ndarĩa kanyama gakwa hau, ona itacenjetie nguo nĩgetha njĩkĩre nguo cia igongona iria ngũtwara nacio igongona, twarũmaga kanyama hau. So nĩ ũndũ wa pressure na 1 2 3 4, ah, ndingĩahotire gũkorwo atĩ ndatonya kũrĩa igongona-inĩ nĩ ngũhota kũrĩa, tondũ rĩrĩa twathanirie andũ marĩe, twakorire already andũ nĩ marĩte na niĩ njetereire ageni na to ageni, njetereire ũrĩa igongona rĩkwagĩrĩra. So nilikuwa na ka pressure, no maĩ ndanyuire maingĩ mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkĩng'ara kũu na ndwĩ na kũmĩrwo mũno. So to me ndiahotire kũrĩa irio kũrĩa rũgongo. Na maybe nĩ kũrĩ na communication yothe kuma wabici ya Deputy President, tondũ nĩ tũrakĩ understand nĩ agĩtũmanĩte na nĩ takĩrĩ mũgeni wa gĩtĩo? Nĩ marageretie kũnjetha ira na tũraria na PA wake ira, na aranjeterera, ekũnjetereire gũkorwo obici ũmũthĩ, no still mũthenya wa ũmũthĩ ndatinda ngĩhanganĩra maũndũ macio ma health nĩ ũndũ wa arata akwa na maũndũ macio ma borithi nĩ ũndũ wa kwandĩka statement ya ũrĩa wothe kwagĩthire mũthenya wa Sunday. So ndinahota gũthiĩ, but tomorrow kana mũthenya ũcio ũngĩ no nginya thiĩ wabici yake nĩgetha hote kũmenya na gũgĩtarĩria nginya igongona ũrĩa rĩakĩhanaga kũrĩ mũnini wa mũthamaki wa bũrũri. Maybe kuma ũndũ ũyũ wekĩka ũkũ affectĩte na njĩra ĩrĩkũ? Ira na iyo ona ũmũthĩ, ũmũthĩ nĩkuo ndaigua ndĩ sawa hanini. Kuma ũndũ wahanĩka, kĩndũ kĩa mbere ũngũthĩte nĩ meciria, meciria mũno. Second, gas, ona wona nĩ ũrona ta ndĩikara kũhana tarĩ kwererũka, nĩ ũndũ wa gas kũingĩha, gas nyingĩ mũno, na meciria makwa gũkorwo nĩ ũraigua hauko sawa, ndũrĩ sawa, tondũ wĩtĩte arata aku na magagũkĩra. Actually andũ maugaga gũtigũkwo na nĩ guokirwo na njĩra nene mũno na arata aku makeyumĩria, na korwo ngerio nĩwarĩhe 5000, nĩwarĩhia goro cirauma kũ 5000, no arata akwa magĩtĩkĩra na makĩnjũkĩra na njĩra ya bata mũno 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 mũno. So wĩtĩte arata aku na magũgũkĩra, icoke igongona-inĩ wameta moke monere ũru kuo, ndingĩkorwo ndĩ sawa, gũtirĩ ndingĩkorwo ndĩ sawa na gũtirĩ hĩndĩ meciria makwa mangĩkorwo me sawa. So still mawazo yangu si poa vile, no ndĩreciria na ndirĩ ndĩrona anja menye kana igongona rĩrĩ rĩ nĩ irio cia andũ aya ciikarĩte mũno, kana igongona-inĩ rĩrĩ rĩ nĩ mũndũ watũmirwo oke ekĩre kĩndũ irio-inĩ, tondũ kuma he chef nĩgetha irio cirehwo, cirarehwo ngoroba ya gatatũ. So haha gatagatĩ-inĩ rĩ, no hakorwo he guoko kwa mũndũ. Igongona rĩrĩ nĩ ndetĩte ateti, nĩ ndetĩte atongoria, na ona no ndetĩte mũnini wa mũthamaki wa bũrũri igongona-inĩ rĩrĩ. Tokorwo target yarĩ atongoria aya, meciria makwa tokorwo target nĩ ũndũ wa thũ ici ngoragwo nacio nyingĩ, tokorwo andũ aya no nĩ matagetaga, tokorwo andũ aya nĩ mũndũ watagetaga kũthũkĩria Ngaruiya igongona, good, no korwo gũtirĩ kĩndũ ta kĩu, tokorwo nĩ irio cia mũkawa ũyũ ciaikarire fridge mũno. So ndĩna ciũria nyingĩ haha gatagatĩ-inĩ, nĩkĩ kĩarĩ na thĩna? Nĩkĩo kĩratũma njũrie The Mark Hotel in 24 hours, in 24 hours The Mark Hotel, tũhei anja, twarĩriei, twĩre nĩkĩ kĩarĩ na thĩna. Ngaruiya, no wakorwo ũkĩheana mũkana wa mathaa 24, hihi mangĩkorwo matacoketie, nĩ ikinya rĩrĩkũ ũgũkorwo ũgĩtacũkia kũrĩ hoteli ĩyo? In 24 hours The Mark Hotel mwako mũtoete ikinya, niĩ na wakiri wakwa nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho gũtigĩrĩra mũkawa ũcio, gũtigĩrĩra mũkawa ũcio nĩ warũgamio, gũtigĩrĩra The Mark Hotel nĩ yarũgamio nginya kĩhoto kĩonekane. Na actually ũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkorwo wĩkĩtwo nĩ andũ a health, kwamba kũrũgamia mũkawa ũcio, kwamba kũrũgamia Mark Hotel kwendia, Kũruta wĩra o wothe The Mark Hotel nginya kũmenyekane kĩrĩa andũ aya marĩire rĩ, kĩamathũkĩirie atĩa, nĩkĩ kĩarĩ na thĩna kĩ kĩ health. I think ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Ndiũĩ tondũ ndikĩrĩ ndagĩtarĩ na ndirutaga wĩra na health, ndiũĩ, no The Mark Hotel ĩbatiĩ gũkorwo ĩrũgamĩte, kwambe gwĩkwo thuthuria, kwambe gwĩkwo thuthuria nĩkĩ kĩarĩ na thĩna. But in 24 hours mwakorwo mũtekĩte ũguo, nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho. Number one, kũrũgamia mũkawa, that's number one. Number two, mũkawa gũtigĩrĩra atĩ mũkawa ũcio wĩna wĩigĩrĩrĩki wa mũndũ ũngĩ o wothe thutha ũyũ ũngĩrĩa irio thĩinĩ wa mũkawa ũcio, nĩ egũkorwo ena ũma we kĩũmbe atĩ e sawa na mũtũrĩre wake wĩ sawa na afya yake ĩ sawa. So The Mark Hotel, in 24 hours bakorwo matarutĩte ndũmĩrĩri yao na matatũtarĩirie nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, nĩ nguoya ikinya rĩa kĩwatho, ikinya rĩa kĩwatho rĩa kũria kĩũria na kĩwatho. So now ndĩroria wega horeire mũno, in 24 hours The Mark Hotel, twĩrei nĩkĩ kĩarĩ na thĩna, nĩgetha nginya arata akwa na nĩgetha nginya aini arata akwa mahote kũmenya problem yarĩ kũ, problem yarĩ nyama, problem yarĩ mũcere, problem yarĩ kĩ, nĩ mũndũ wokire agĩikia kĩndũ irio-inĩ kana nĩ atĩa gwathire. Yes. Ndĩna kĩũria. Yes. Ndagwo Parkson Chege kuma gwa Parkson TV. Thank you. Ngwenda kũmenya, gũkũria kana hihi nĩ ũĩ nĩ andũ aigana rĩngĩ makorirwo magĩka atĩ ma kĩrĩa irio ici, na hihi kwĩna andũ rĩngĩ me thibitarĩ thaa ici kana andũ othe nĩ makorirwo rĩngĩ magĩthondekwo? Nĩ ngũcoketie ngauga andũ aingĩ arĩa mararĩ thibitarĩ, aingĩ ao nĩ mathiĩte makiumaga. Gũtigarĩte rĩu mwanake ũmwe ũrĩa ũkomete harĩa St Mary's, harĩa handũ hegwĩtwo Kiambu Road, no kuo o ũcio nowe ũtigarĩte. Aya angĩ a Karangũ wa Mũraya nĩ maumĩte thibitarĩ, andũ megwĩtwo Anwar Lawrence nĩ maumĩte thibitarĩ, Ruth wa mam nĩ aumĩte thibitarĩ, mũndũ ũgwĩtwo Concern, Concern, Koisan, Koisan, I think ahetwo gũthiĩ, ahetwo rũtha no no aracoka Concern. Mũndũ ũgwĩtwo Mbaũ, nake Mbaũ ararĩ thibitarĩ hwainĩ, aracokete thibitarĩ. So no kũrĩ maumĩte na no kũrĩ marathiĩ magĩcokaga thibitarĩ. Actually ona ũmũthĩ kũrĩ o matinda thibitarĩ nĩ gũcoka. So kũrĩ maumĩte na kũrĩ mataumĩte, na kũrĩ aingĩ ao maumĩte maracoka thibitarĩ kũringana, rĩngĩ ndanaigua wega, rĩngĩ ũndũ ũcio wa kũharwo no ũrathiĩ na mbere thĩinĩ wake, so kĩndũ kĩu gĩatũma acoke thibitarĩ. So andũ nĩ maumĩte thibitarĩ, isipokuwa ũrĩa njũĩ thaa ici ũkomete thibitarĩ nĩ kandũ wĩtagwo The Don, ĩ harĩa St Mary harĩa Kiambu. But akina Karangu Muraya sasa wametoka hosi, mũndũ no ndawa aranyua, no matirahota kuma mĩciĩ, njuge ũguo, matirahota kuma manyũmba tondũ kaũndũ gaka ga gũkĩharwo, mũndũ wa Ngai, ndwĩthiĩ bara nako, karenda wĩikare hakuhĩ na kĩoro. So andũ aya matirahota kuma mĩciĩ, nĩkĩo rĩu ndĩrathĩnĩka, tondũ nĩ arata akwa na mokĩte nĩ tondũ wa wendo, nĩ ũndũ wa kũnyenda tu, nĩ ũndũ wa kũnyenda kwa kũrĩa manyendete, andũ acio maikarĩte mũciĩ.